Rwimbo rwa mundu to bien ni rwa gucanjamura rucini ruru ari Friday na umuthi Friday kaige ngwiraga tukorwo tugikungwira iheo tugakona maundu maingi no ni ndĩreciria umuthi ciana ni irainuka mĩciĩ ciana ni irainuka mĩciĩ na iguthi gukora aciari o wetanie twina aciari ndi tumamukagira magoka mĩciĩ-inĩ itu amwe ni kunegana maranegana ndi ni muciari wanyandikire handu aranjire rĩu mwana wakwa ndĩra ndĩmugire thukuru mani ndĩ nginya tigiti ndĩ nginya kindu kiako ino ni term ya gũbocwo kwa ciana marato ciana cirato force no ngombire handu nigetha ndimugire thukuru na maundu mangi maingi muno aciari maragerera rira mari mucie muri wene TV ni godo muthi twaranirie nawe na mwana waku nibenda we mwana waku ucio uregana na makuhia twikare nawe nake na wa muratha tumwaririe ona ti ndathi muini ateguigwa ni maiguaga ni mari ciana ciaro ni cio ku multitask ona ngora kumukuria kuma bedroom yake mukirio muige hau tumwaririe tondu ni mani aratwira ona thina nginya tumwire togo twirari twiraga ona thino nginya tumwire ukona kiuria kana woni kana situation ni kwera tuguteithire gucotie kwa mucie mugena cina ciaku ona ndugi ni kora kirwo ni thirikari ati mpango wa kando na nikio ri yake na andu ni andu makiwa ni the wife of God na wife of God makenete ona ni ukora na mucemanio wao handu wa gucokeria thirikari ngatho ni ndu wa gutuitua ati mutumia utari wa mburi ndarigaga indo cia muthuri akua Wasema turalia mwenye wendo wa kiabili. Wewe chaptuli wadhaga mutumeni wadhaga na wali yako. Dikoroke mutani Naona kama urani ile to rudinari wewe. Aya wa mratha. Zitagwa ajiku. Wa mratha. Wa mratha. Muthuri onetagwo mugo. Zitagwa nyina wa mratha. Nduri ni mugo. Kugo na wa muratha gwicia no uria andu metana gicagi wa njoroge ni ndecikiri muratha ni muthuri waku muratha ni mwanake wakwa andu ekaga ni gutheria ora njitagwo nyina wa muratha pilot ndari wa muratha ni pilot yes thank you muno worire ku ni ndiri guku matura-ini ni o tutacemanitie kaingi na riu muthi Ngai ni akihe opportunity ndagiuka na ndagicokia ngatho muno ni undu wa gukindirikana after such a long time na tukani tukirigaine kuonana igongona riaku riria uranawe uramakirie ndirauga haiya takugo nawe no witie kia ngava notice nyoro Nyakoria mundu othe muteti angikoro naguo ni ati ni ndete oteti ona hatire handu ndeciria kana na ingiciria ngwenda gutungatira andu maranyendire ni undu wa wira uria ndutaga ngende matungatire na wira ucio uteti ni aruta wira wake na thengio ni guka igongona riakwa na watigire he undu watigire wanjira please na mwena ucio ni ngora ndeithitio kuga ato Ngai ni ahotithitie kuga reke ngoigaga nigetha tondu thina uyu riu wanjia kurehe thaici wa ciana ri umwe kwanja urehetwo ni andu gukorwo na kana kamwe na twiri miakera turokire turagia kana kamwe na twi koguo karago t-shirt ni gekwita ukarara utari toro gekwita urorera ku riu ithu twakoragwo 10 aya 8 na 16 wewe urauga ni ukwita werago ni ugwetherwo kamukanda nigiage ni mekuhuna of course na ni mekuhota kuihurirwo irio uri riu ni ndikire mukenu ni guka guku muthenya wa muthi na ngagicokeria Ngai ngatho muno ni kuhe opportunity no utanathie na mbere ri nguhe Ngai very special kuma Githumu nona Githumu ha Murang'a Githumu ni ndirari ku riri he mwiriti tawo Betimaina arahinguraga nyumba ya mamu wao na wadetwo mathaithi ndirie guo yareke ngwire no kigurwo nginya ni atongoria he urari Githumu ha ndirari Githumu o hau hakuhi na shopping center o hau matuka-ini ma Githumu hema ya anti urakuite sister ya baba turakimuthikaga ira etagwo nyina wa Ngui wa Gacanja na riu twakimuthika ni kurari na andu aingi muno na ni turakoretwo twaria nawe ni nguka ndakimera niguo ndiramenyire ku andu makora winoro manjirie kindu kia mbere ukamba uthio tugeithie na he mutungatiri urandirikania ni turakorio tugeithie wambiririe nani Reverend Ayub Wahoga ageithio TV-ini na mutungatiri wa IC uri urathikanire na athuri a kanitha andu acio angi othe a Githumu maranjirie ndoka guku ciao macigue live ndwagi ciamukira ngatho iria ingi ndaigua wacokeria thirikari ngatho ti cia thirikari ni cia Mheshimiwa Kaluma akorwo MP waku Homa Bay Kaluma niwe woririe atiriri how can my wife be mourning me and my other girls that I was seeing somewhere in a boardroom be in court filing court cases for my property? It is not possible. Na ni njendete njaru ria ciihuragia please ihurira Githungu kiega ati gutingihotekeka riria mundu akua niguo kuraumira andu matitikete ciana riu voti ni rakihitukire na thirikari iramea send tondu riu president arame sign
ati riu mutumia wothe uraciara na muthuri wene muthuri ucio mwangiri kana gukuhikia arakuhikia bibi wa pili kana kiria arakunekia mwana akunengere no ti muthuri akomage ugoka gwitia mutumia aburi indo atakunengerete atumia othe aburi tukauga hoye kuri muthuri ucio nigetha andu kuria maraciarira ri metanagirie naku njua mathiko-ini ri wona kairitu gekirite to buti na ka dress kairo na miwani meiro na kinyamu keigagirirwo keiro na atiraria na mundu no kararira urona maithori makimira haha uguo JJ Bishop JJ auga ni kagambaga ati gagatwaro ngari-ini cia Nairobi no kana akihumba humbira uguo na kagacifo agacoka nyuti kumenya undu thutha wiki iruka igwe nyuothe ni mweto igoti-ini mugatarire niki kugiria mwana muiritu ucio arihwo kana korwo ti uguo mugeterera former governor wa Nairobi Sonko aoka akamutariria ni na ni njui ni hari kamwe handu na ni hari kangi handu riu maundu macio merwo mukomia koma arekwa huruke uhoro mundu rai na thire nake mwitanie tene kuracoka kurerwo watho wa ciana wa gukiria ciana no mabaica ndi ni maraumiritio muno ni 50-50 ni ndare ya nyumba ogure irio wona ndeka uguo nginawe wiki uguo ngako tutiraikara turere ciana and I think maundu mane marahinyiriria arume muno ona gutuika either way no ugerie kuma balance one still na warumeri nyondo wa kaukora kangi makona kuri no makihucuka tondu ni kuri uramakaga kaonaga uria ngwiciria no oke ono ria ngwiciria no oke ngwiciria kuri arume marakiiguire ta ma every responsibility ikaraga na guoya arume ngire maikara na guoya no gukwa any time no neka message goka akuga mwana mwana ni arenda kina na reke nduma kindu no reke tuke riu ngwiteithio-ini ngai niki andu mareka niki tutareka turi kihiko-ini muthuri na mutumia gakoraga atete ne micii mingi yathagwo ni muthuri uka niki atumia bakenjia gwathana muthu turathwo ni ciana wendo ucio wari kwa muthuri na mutumia nginya makahota kurehe mwana na makamurera nake akahota gwatha mucii wake ri wathire ku riu ri mahinda ni macenjetie na let's be true to ourselves andu twirute kwaragia ma tungore tungiigua andu makiuga atiriri riria mwana etwo kababa na kamam that does not change anything mwana gwetwo baba na gwetwo mamuri is really nothing ni twarie uhoro hari uri no uhoro kuri uri ndakwira atiriri kiugo kia ngai kiugite atiriri mwana murio wakwa thini wa ibuku ria thimu murio wakwa ndukanariganirwo ni kirira kia nyukwa na watho uguo koguo bible ino tugaga Kenya turi a Kristiano 80% ne heanite gacira ino ni onjira kirira ni kia nyina kirira ni ki kirira ni mataro mutumia ikare thia he ciana mataro to mutumia mathaa maingi muno ma ciana tariu ni ngoretwo ngira atumia atiriri atumia ni mahuthirite kwira ciana ciao ciiritu atiriri nikiona twina iritu ingi very empowered thaisi anake maretigira iritu kumetigira tondu tuiritu ni very strong na mwana ni turahinyiririka muno airitu ona ha ongirora riria muhostete mutumia aha tariu ni murari na woman rep uria wake wa ndukadirikanie thando ukora kairitu gatirara kawarie hinyura wena tuiritu iguru muno nyona nginya Jeff Koinange riria ahostete atimieri Jeff aikara muico wa bench ekunjite uri ihenya riria bategeragio nginya makenda kuruira kuu ukarora gacuri riria kiririmbi ena atumia eri riu atumia acio urona makihana that's how a girl is coming up mwiritu witu aroko ugu ari very strong but again ni wega tondu iritu ni magirirwo ma empower mahote kwirugamia to mutumia nake empowered ni eka maundu maingi no ungicoka urorera tureka ri airitu amara empowerwo kumoro muci makahotithio tariu mutumia ra ciana ciake atiriri airitu ake thomai mwirutaniriei ati kuoi wira mukagia mbia cianyu mutikanagio ni mundurume uria ngiitwo ni thoguo no nderaga ariu ake atiriri murio wakwa wibange thoma mwanake gia wira twika mundurume nigetha ndukanagia mutumia waku uria tuthumburanite hana thoguo so boy child aratigwo guo eragwo atia nderagwo ndu eragwo thie na kuguthio gatwikithio hana thoguo riu mwana ucio agaikara arakura atari na mundu na harumeri matue ku delegate arume mati delegate gatari atumia ungikora atumia maikarite ona kanitha-ini kana ona kundu kwina igongona ona kundu kwina oiki ona macakaya njukano rĩu atumia makirwo hei ageni a cai atumia aria senior moiga atiriri irai aria ahiki
mokire maheane cai yani like ithuĩ nĩ twakũrire arĩa maragũrwo rĩu nĩ maheane kanitha ikundi cia kanitha ta rĩu niĩ ndĩ wa Mothers Union kũngĩtua gũthuranwo kanitha atumia magĩthurwo ũiguaga atumia senior makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ anogu tũtirĩ na mathaa ma gũthiĩ Kiambu thurai aya nĩo mena mĩtũkĩ ya gũteng'era yani ukona atumia nĩ madelegataga maũndũ mao o tene rũrĩnja rũrĩa nĩ rũteng'orwo nĩ ahiki ithuĩ nĩ tũteng'ũrĩte mĩaka mĩingĩ arũme matiũĩ kũ delegate arũme nginya kanitha maratũra ita-inĩ makuĩre hau wonage mũthuri nĩ mũkũrũ maitho nĩ maregire kuona ena macicio ngirathi yongereirwo nginya ya kũmakania kaba akuire harĩa mbere agĩthoma ithomo no ndakane mwanake arĩthome amũharĩrĩrie gũkamũtigĩra rũciũ matingĩtĩkĩra arũme mena thĩna wa kũdelegate koguo mwana witũ wa kahĩrĩ ndarahota gũtwarwo to the next level na rĩu mwana wa kahĩaga gũtwarwo next level rĩ twaingĩra mĩciĩ rĩ atumia aya maroka rĩngĩ kairĩtu very empowered kairĩtu rĩngĩ karakũrie na baba wa the last generation baba ũrahota gwathana kara expect the same kũrĩ mũndũrũme ũyũ wa kahikia nĩgetha kahote kwaria nake mũndũrũme ũyũ ekĩre watho mũndũrũme akirĩte kindarĩ ũndũ aroiga no ũngĩrora ũrĩa twarerirwo ithuĩ rĩ ona ithuĩ baba itũ batagĩtũhũraga inyuĩ nĩ mwahũrwo nĩ baba wanyu baba matirũaga matiarũaga no kiugo gĩake nĩ watho kiugo gĩake was a law ona mami wanyu akĩaria akĩmuonagia ũyũ nĩ mwaki mũnene rũgama thoguo ke ĩrĩ mwahũragwo ta ithuĩ mami atũhũraga agacoka akauga reke thoguo ke na thoguo ũyũ ndarũaga ta witũ ndatũhũraga atũrumagwo marumagwo nĩ athũngũ kahuhia swine bas mugamenya niguo kwa nguru wewe rora ka swine kaja kĩndũ ndakĩiguĩte athuri acio hĩndĩ nĩ marumanaga ũguo mũno no auga kĩu rĩ wahahũkaga gũkĩra mami ũrĩa ũhũranire koguo reyũria atĩrĩrĩ where did we miss the point twamĩmicĩire o hĩndĩ ĩno tũrahanire rĩrĩ andũ matekũigua number 1 twambe tũnyite andũ maraga kũgĩa ciana rĩu koguo tũtũ twĩrĩ rĩ ũgĩkinya handũ mĩaka-inĩ rĩu hau tũkinyĩte rĩ kana gaka kamũrarera rĩ wĩna guoya no rĩa karakũra tondũ you might end up losing everything tondũ karatiga gakwĩra mie tanaweza jiua ngai na tondũ nĩũraiguire kangĩ kareyũragĩte handũ rĩ ũkona ona gaka no keyũrage kandu kagĩkwĩra nĩgagĩticia nĩgekũyũraga wĩ mũciari nĩũkaime thutha ndũgakeherie hau ũgũkaha kwaha nginya ũrie nĩkĩ karenda nĩkĩ kĩu ũngĩkorwo ũkĩenda ngĩke nĩgetha tu ndikaigue nĩũra atĩrĩrĩ wa mũra tũgwathwo nĩ ciana igũtũ blackmail nginya ha ciana iria atũrĩa thaa ici mũndũ ramũtũrĩa na ciana ciake igwata mwa mũratha nasema ciana nĩguo ira blackmail aciari no rĩu issue haha nĩ atĩrĩrĩ ũkĩanjia kũrera mwana ũyũ rĩ no mwaka ũkorwo na kaũndũ getagwo watho waku rĩ ũkorwo wĩ farm atĩ ũrĩa woiga rĩ ndũnogaga nĩ gũcokera tondũ aciari arĩa mekuo thikũ ici rĩ kĩrĩa kĩramahĩngĩcania rĩ nĩ kũnoga nĩ gũcokera ũkaigua nĩ woigire nĩ wanoga ndũraiguo ta rĩu nĩ mainũka niĩ ndĩna wakwa ne form 2 na nĩ njĩra ya gũkwĩra erĩga gũthiga waru agathiga 4 8 aca akauga atĩ nĩ anoga moko waru icio 4 ni anoga moko no igua kunoga moko mimi nimechonga viazi nimechoka icio 4 waru aciari aingi twihũthĩra ya kuga atĩrĩrĩ umechoka mam sasa wacha hata mimi niendelee na andũ tũtige ku blame atĩ ciana nĩ ciagĩũka mid term tondũ nĩ maragĩtirie mid term ĩno yaheanwo kĩa hinya nĩo metia no still ona magĩtagia rĩ he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya Njoroge na twarie ma na nĩkĩo maũndũ ma he mũirĩtu ũrarĩ gũkũ mwarĩ wa mũtungatĩri ũrĩa wĩtagwo Timothy Njoya na mũirĩtu ũcio nĩ arariri maũndũ very strong megiĩ ciana aroiga atĩrĩrĩ akorwo nĩ andũ arĩa stakeholders a gĩthomo rĩ gwĩkĩrwo andũ me gĩthomo-inĩ gwatiga kũheagwo macs andũ marutĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ andũ maraheo wĩra wa gĩthomo stakeholders kamĩtĩ cianjia gũthondekwo igekĩrwo ateti mũndũ ena interest ciake cia siasa na nĩ arenda akorwo atĩ nowe gũcoka thia kari ũhoro wa gĩthomo rĩu ciana ici rĩ aciari harĩa mangĩteithĩkĩra kũmenya ũrĩa megwĩka rĩ ateti arĩa mekĩrirwo kũu rĩ o mena maũndũ mao marĩa maroragao na koguo maũndũ maya magathi mahĩngĩcanĩte koguo ciana ici rĩ ona tigo to blackmail ratũ blackmail number 1 we are in the 21st century na ihinda rĩao rĩra demand ũguo nĩguo marĩ ta ũndũ nie kau gakwa kandĩkĩra baba wao nĩgatikũ nyandĩkĩra nĩ ithe ũrandĩkĩirwo ndakwĩra mid term na hĩndĩ ĩyo nĩwana mareka mahoyaga thimũ maheagwo thimũ cukuru wambe ũtarĩ ithuĩ nĩ mwarimũ ũrĩkũ ũcio na korwo nĩ kwarĩ thimũ warĩ agwĩtĩkĩrie
no menye ciana nĩ irahota ku access aciari ci muciĩ nĩ metĩkagĩrio kwaria na aciari kuga aikome na kaundu kahoya mwarimu thimu ndenda tu gukwira atiriri nina expect kukuona hapa 6:30 Ukalile yes nikuone hapa 6:30 nikuone hapa 6:30 no 5 uma fara no icio nĩ atiriri ku ndũngĩgwĩta gwathana tondu number 1 life yao hau nĩ hweri na ndũngĩmĩcokia harĩa itũ yarĩ atĩ rĩu ithuĩ ũrĩa twaikara na aciari ĩno ithuĩ nginya tũtiarizonaga twaimĩtwo nginya opportunity ya gwĩciria Njoroge no ithuĩ na tũtue mami na baba ndĩkũhikania mahikanĩtie ithuĩ tũtioĩ nĩ acio nĩ andũ twakorire hau mathanaga na tũgathĩka tũtioĩ nĩ a no ũmũthĩ nginya nĩ ũrorio atĩrĩrĩ nyinyi mũritwana wapi tondũ exposure ĩna ciana ici ĩ igũrũ mũno koguo aciari nĩo twĩna ciana itirĩ na thĩna by the way nĩ ithuĩ twĩna thĩna we only need to up our game to understand kuria turi na twĩtĩkĩre kwaria na gucokera na ta rĩu ta ithuĩ atumia aya a wĩra atumia a ifeti andũ a kwandĩka na iretu a wĩra uhote kumenya atĩrĩrĩ at what point mũiretu wa wĩra relax mwana waku eke ũndũ ũngĩ tondũ rĩu mũciana ici maikaire kuumana mabroira no ithuĩ twakũrĩte guo makũkũ kienyeji gutiarĩ gũthaithwo no wĩna mathaa maku atĩ tuicio ũguo marauga atĩ atanaweza jiua mundu aneagwo nginya kamukwa oya na muti kuria ni buri thie wiite no riu ukona hathara ri kuri we kwita no riu aya marabatara atiriri uria kiugo kia Ngai kiugite come let us reason taru amarerire nginya headmaster imagine the audacity yes munene utainuka no tugukwandikira text tukwenda gucokari ni tugakwira ria tugoka mwalimu akoria mugoka ri tutakwambia mundu ucio nginya ngigakura andikwo wira ni agahota gutia ndagakira SK kana munene wakwa rucio ni goka ino rucio ni ajagia thinacara no tuketha mugo na nuthu not really as an independent child tondu mwana uyu ri number 1 wambe urore uria turekire kwi mabũrũri moigire atiriri ngucia ni ta Rwanda uguo kana Uganda mwaka wa last year ni worire mwaka witu arastia ni ura concentrateirwo mwaka-ini uyu nigetha ciana ithome tondu twari cukuru Njoroge nawe ni twari cukuru ri gutire kindu gikenagia andu ciana ta kumenya atiriri turawaka ona umuthi turi andu agima tuwakaga towards ki utwari wo mushara waka towards ki the next salary nona urarora hau hangi mbere ciana ici nacio irarora atiriri tuoka mweri uyu ugikinya ha mwisho ri tuthie midterm we break a bit to break hanini re tuthia hanini tuke tuhinge riu ri ndakwira atiriri andu a maraikara thi kwariria maundu ma ithomo ri ti andu me ithomo-ini stakeholders ingira mararehwo ri ateti andu aria men andu matai na agenda cia miaka eno turi na nĩ wega andu mekire taru di understandagi kira kirarĩrĩrio maundu ma gĩthomo hatari arimũ ima principle metwo tondu they on the ground na nĩo moyo ra kurerwo no urona mĩcemanio ya ithomo yarehwo ateti nĩo meku ukoria muteti araheana irĩkũ cia gĩthomo oi muteti nĩ oke gwĩka Kamau wa Njoroge moke merane no Kamau wa Njoroge Kamau wa Kang'ethe oke merane no rathurwo na no tarathurwo no uhoro wa ithomo ri nĩ wĩkĩrwo andu aria stakeholders are involved na gĩthomo nigetha aciari tureho tuana awareness nigetha mũciari wothe ahote kwĩra atiriri responsibility yaku he mwana nĩkĩ taru aciari ni moya ciana thaa ici rucini no uri aciari meka aigi aitu ciana ni ciainuka mucii fridge ni njioru indo TV e hau wifi ni ndihe PlayStation ni hau indo ciothe cie hau muthe oimira umuthe ti Friday ngogoyo ndagũagũa rucio ngogoyo kiumia kuhuruka Jumatatu wira Jumaine ciana icoke cukuru mwana ucio ukaheana uhoro wake uriku uwi atire ndumuwi mwana ucio ni guideline iriku wa muheire nduri tondu thaa ici ri umuoire na wa mukenia wa mutwara kuku guothe riu ta riu nduka ciothe cia mapizza meku dada want this one dada what na ciari ingi mageciria atiriri ati yo ni ra replace wendo na mathaa mwana kiri arenda hariwe is not all your time but quality time ni kuga atia weekend ino moka ri niki ugutiga wekira thiini wake agicoka cukuru agathia kiririkanaga ciana ni radisava ka break gaka tondu riu uri guo yekirirwo mufururizo guo ri iyo no ya mahire rumu na nikio ndakwira githomo tiariririo ni andu a githomo mundu ni arute wira uria wi wake no ri oi wenda handu andu marenda kwaririo ma entertainwo makenio mainuke maria kendu unjite tondu guo niguo njikaga no ndungiuga ati ni urenda andu
mathie makenio maririo handu maigizaito ati matwarire ndiritu riu ndiona andu acio riu ndicio ni thi igiri riu no mwakororage atiriri who can do what riu stakeholders agithomo ni aya mahe kiundu kiu teke ndi uri atiriri wa muratha tondu twathikiriria ciana ithuĩ nĩ tũramathikĩrĩria o nĩ megũtũthikĩrĩria tarũ he mũciari ũraikara na mwana wake hau ũguo ndanjiguaga ndangathũkaga ona ndangĩaria na rĩrĩa harĩa akanjia kwĩrĩrithia acoka akehingĩra room yake mũciari ũcio gwĩka mwana ũcio atia nĩ tondũ mũciari arenda atiriri urenda mwana ako understand riu mwaranirie riu arahota ku reason no harĩa ground-inĩ harĩa maumanirie ri why you friends tariu arume ri tariu aciari amwe ri arume kwanja ri maugaga atiriri aya ri tigana nao meohanirie na nyina tondu akaingira sitting room magathie riko na nyina angĩhĩtia thie riko magathie bedroom angĩmarũmangĩrĩra ũguo nĩ megũthie nja aciari athuri aingĩ manegena makoiga atiriri oire ciana akĩrigicĩria nacio ndandeka ndĩ ciarĩrie no ũkariganĩrwo atiriri nyina rĩ atũrĩte nao we rĩ kuma ge kanini rĩ ndwakarĩirie ndwakaragĩria hatirĩ ngwatanĩro mwarĩ cukuru ĩrĩa gathomire primary na ndaumire ũkinyĩte secondary ĩrĩa gathire na ndaumire ũkinyĩte na ndũĩingagĩrĩrwo kũ rĩu we mũthuri mũgima ũraumire university rĩ ũrenda mwarie mwarĩrĩrie kĩnake agĩthiĩ natharĩ ndanakuona agĩthiĩ primary ndanakuona rĩu we form 2 nĩ hĩndĩ ũramũtica ũkĩmũra ũrĩa ũkũmũraga nĩ aranyua ndawa cia kũrebia akĩanjia kũnyua kawarĩkũ tondu riu arume ri marenda ku hip responsibilities kuri atumia no umenye baba umenye baba he mwana is a force to reckon ona te kwaria muno so tari uciana ungicithikiria cukuru ciranaga ate ona awe uramwira na cukuru babangu anaweza chapa baba yako mbona guti mwana wera mutumio mwana ule ungi mama yangu anaweza chapa mama yako babangu anaweza chapa baba yako tondu to a child a father is masculinity ya baba is a strong point to the child na ru mwana ari ni arenda hinya ucio waku wa mwiriri uongerere ginya meciria kario kanini uguo kena athari ni kamurata gaku uingiraga nyumba mugathaka nako ona kono muhaka uthie githomo gya kamau wagiru ni ukamba ukaitukira muci ugeka mathabu maku mana ihenya tu nini kwanja tutikorona mathaa maingi mukaria gagakuonia homework 1+1 gagakwira yuma ugakera ni 2 gagakwira mwalimu ogire ni 4 riu atiga kurehe mungengano mwalimu ogire ni 4 mugiane hau ucoke mwire enda uambie huyo mwalimu mimi na doubt hiyo maneno sana tondu ndirona horo cio ta 1+1 wari 4 we uthiwira mwalimu horo cio nditukororana na no mwaka tucinjie uhoro cio kigacoka gakwira tu story tunini within 1 hour mwana ni ajia gucunga ni acugurikirwo ni akoma ndume riu nduthie bypass no riu aciari ingi marenda atiriri ukirete oguo tondu tunini tutiraku understand then haha maroka guthi form 1 ri niguo retwo cukuru ni mwalimu na andu matienda cooperate na arimu wakinya kwi mwalimu kerwo atiriri mwana waku ahana hekite aciari matienda kwirwo aciari era mekuo tha ici kwanja karika kakanyu witwo cukuru wirwo ati mwana waku arekire ucio mwalimu no gukimu transfer ona mwalimu arakitisho ni count your days counted here ona rakira do you know who I am yes count your days you know who is my dad counted here yes you should know ni muciari woka kuguo mwalimu uri arakuigira mwana waku uguo kwenda na agatigana nake tondu mwana waku already ni umubangite so unless all of us tuingire uria tutuire tuthomithitio mwalimu na mwana na muciari tucokaniririe twi hamwe tucire kimwe wetirwo mwana waku ni mwalimu tiga uthikwira mwalimu uria uwe mwana waku ati wakorwo riu wita wakwa mwana ndetwo ri ndenda guka na kanitha nguite yothe iwe ikara uwe mwana uyu wakwa ithe ni mutungatiri ni ndi counselor mwana uyu ndimurerete kuma Sunday school she is a child like any other na no eke maundu mara mothe mekagwo ni ciana iria ingi uhoro wa gukorwo ithe ni mutungatiri tiwe mutungatiri riu we no eke ora ciana iria ingi ciothe ireka koguo aciari metikire kuhinguranira ngoro na arimu na mwalimu agwitoka muthikiriria kwanja njiraga aciari u mwalimu akoragwa kuwi nginya nda wenda mwana waku ateithike amba tume ndugu na arimu tiga kurehagira arimu urugari ucio winaguo arimu moe ndeto taru ndeto cia kungenda gucimenya wega njoroge uria mwalimu aciko waku agukuhe nginya irio toi ni oi ciothe amuhe ciana iria ona atumia ya uraigwa micirwagwo nginya muthuri urahũrirwo ni mutumia ciana cithia ikera mwalimu riu ono gĩũka gwĩtia hau
ciana cietĩkĩtie mwarimũ mũno maheo gĩtĩo nĩ mwarimũ time nao we nĩ ndũrĩ no thia akaheo story rĩu koguo gĩoka cukuru kũrehe mwĩtĩo mwarimũ unajua mwana wakwa ndahutagio angake mwarimũ nĩ ona uimbĩte ritho na nĩwe nũ ũrakũgũthire na ndio rugarĩ ũrĩa wĩkĩrĩte hau rĩ nĩ bunjo so number 1 aciari metĩkĩre kũgĩa ndũgũ na arimũ ũndũ ũrĩa ũngĩ na warimũ metĩkĩre kũhe aciari gĩtĩo tondũ rĩu ningĩ ndũngĩgĩtuĩka nawe ũrĩ gĩtindago kĩ-victimize mwana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ for no good reason na haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ ithuothe tũkĩiguithanĩrie aciari aitũ rĩ maiguithanĩirie na arimũ ithuĩ tũrĩ andũ a kũhũrwo tũrĩ aremi rĩu thaa ici aciari na arimũ rĩ maiguithanĩrie atĩrĩrĩ we are in the 21st century we need to talk na gũtoku nĩkĩ all of us need to come to the table twaranĩrie aciari nao makirieti time na ti all the time tondũ nĩ njũĩ kũrĩa athuri maroria atĩrĩrĩ rĩu tũtigathiĩ Ngogoyo nĩgetha tũmaikarie hau niĩ ndinauga mũtigathiĩ ndauga atĩrĩrĩ among the program ya Ngogoyo ũikare ũwĩte rĩu moka weekend tu thiĩ ũthikĩrĩria waku ona thikĩrĩria kana nĩ moĩ story cia mĩaki ĩno ĩrakana tondũ nĩ moĩ uthikiririe makwire niki kurathi na mbere tega karugano uthikiririe thikiriria ceragana thikiririe ni atia oi muhe that time Sunday afternoon umagara nake thiu muthikiririe uri areciria thiu muone meciria make marona atia Monday akorwo Sunday tũmaracoka Tuesday gwĩciria Monday ona ũngĩkorwo ndũnona time wikete no ko wĩwĩra korwo na no ũhoe rũtha rwa wĩra specifically nĩ ũndũ wa mwana gũtirĩ thaa ici mwandĩki wa mũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ thaa ici niĩ ruo rũrĩa ndĩrahĩtũkĩra rwa mwana wakwa njĩtĩkĩria tu ndĩũrute mathaa merĩ matatũ thiĩ ngahang'anie na mwana ũcio gũtirĩ thaa ici mũkwandĩki ũngĩkũima rũtha nonga mũndũ wĩna ngoro njũru ũthiĩ ũgacoti mwana waku no agethio nĩ mũcembe mũcembe maratũrĩa mena mũrĩithi wa Dragon mũcembe nĩ global events nĩ global events mena mũgithi ko harĩa rĩrĩ wa aini othe agĩkũyũ eretwo mũgithi All Stars harĩa Dragon anjĩra atĩrĩrĩ ndaragiria aciari mone ciana ciao mũcembe anjĩra mwambe mũthimwo nĩ aciari mũcoke mũthi hau Dragon hwainĩ mwĩnĩrwo mũgithi nĩ agatutura ũcio nĩ Joel mũcembe nĩ wamuona mũndũ gwĩtwo Jackie Gorgeous nake aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ nyinũkire gũikara na mami witũ etagwo mami witũ etagwo mwarimũ Jerry wa Gakũi kana wa Rahabu kana wa Rahabu Jackie Gorgeous wanyandikira no anjira atiriri mari na muciari wake niki kiratuma ithuĩ tũrĩ marika maitũ rĩ nĩ tũratĩa aciari aitũ na ciana citũ itiratũtĩa tondũ ũrĩa twarerirwo na kũrĩa tumĩte na values iria twaheirwo na maũndũ marĩa twakũrire namo marĩa marĩ society-inĩ ona ciana citũ rĩ niĩ ndĩcirĩtie atĩ na nĩguo ndĩreciragia mũthenya ũngĩ generations icokaga igĩcenjagia aciari aitũ ũngĩmarora rĩ ũngĩrora tũbica twao rĩ we no atubica twa baba wanyu twa tene ũngĩtũcoka na thutha ũtũrore rĩ andũ acio na wĩigwe tũ nicknames metanaga rĩ andũ acio marĩ andũ araha mũno mana ciana ici citũ ũngĩmatuĩria wega ũmathikĩrĩrie na tũrũgano tũu twao mana twana tũtũ twitũ na gũgĩciria watho wao rĩ manya kũrĩa tũraingĩra rĩ mayoka maũnyitĩtie matũnyite mũmero na ithuĩ nĩgetha na ithuĩ twathĩke rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ ndĩreciria ciana ici citũ nacio rĩ nĩcio ikũrehe generation ĩyo ĩngĩ nayo ĩgũka kũnyita andũ mũmero atĩrĩrĩ ciana citũ rĩ nĩ igũtũthikĩrĩria he handũ gakenya tondũ nĩ tũramathikĩrĩria marenda kũgoma maiga nĩ mekũinũka tarĩu nĩ headmaster wa thukuru ya fulani thukuru ya Gĩthĩnji high school ndaiga atĩrĩrĩ ndĩmũtenjera nĩ mwainũka next time nĩ mũgathikĩrĩria aikorwo nĩ mwanjĩra nĩ hĩndĩ ngamwĩra ũndũ mũthikĩrĩrie nĩ tũgathiĩ magathikĩrĩria tondũ magĩrĩirwo macoka cukuru rĩ mwarimũ tarĩu niĩ ndĩreciria mwarimũ ũcio werirwo guo rĩ nĩ mwarimũ very smart number 1 nĩ mwarimũ ũrizonaga na ciana ndimũĩ na ndiũ nĩ ũrĩkũ no nĩ ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ mwarimũ ũcio nĩ very smart ũcio number 1 ciana irandĩa gũthi kũmwĩra ũguo meaning nĩ maranagĩria koguo mamũria ithuĩ nĩ twanoga mũkwenda atĩa tũkwenda gũthiĩ akona atĩrĩrĩ handũ ha maũndũ maya marenda gwĩkwo haha na nĩ njũĩ no mekwo mangĩ rĩ thiĩi I'm imagining mwarimũ ũcio rĩ tondũ ndĩ na manũwe wakiugire rĩa megũcoka rĩ macoka rĩ nĩ mũndũ ũgũcoka ikare thĩ marizoni hamwe mathikĩrĩrie no nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ na waciari rĩ andũ aya mainũka rĩ tondũ nĩo mauga nĩ mekũinũka rĩ aciari nĩ megũteithia mwarimũ ku understand mainũka nĩkĩ nacio ciana rĩ nĩ ikomenya cina responsibility atĩ mũciari ndaratinda agĩtungumania kũrĩa Gĩkomba etungumania othe acoka kona mwana ndarathika ũrĩa rĩu wagĩrĩirwo nĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ wĩra wa mũciari nĩ ũrĩkũ nĩ kũrera waciara mwana wĩra waku nĩ ũrĩkũ nĩ kũrera wa mbere kĩndũ gĩaku kĩa mbere nĩ kũhoyagĩra mwana ũcio wa kerĩ kĩrĩa kĩngĩ wĩna kĩo nĩ gũprovideagĩra mwana ũcio Nairobi twĩna aciari aingĩ mũno matenda nginya gũprovidera ciana ndekwenda gũprovide ndara provide enough cia ciana na cia kũrĩa
tondu ndi ciothe ta riu ithu ndiraigua andu makiuga moka marieki rugamiro hau heke ritu karero ya na mamu wao na karandika kehithete kanjira atiriri tuna watch na mam nanyita nuru ni hani honye daga mwambie aache kutetesha mtu mbele ya watu juu mimi sitamsikiza ngora kaira mamu wao mamu ni rero ni kana gaku ati ambia mam achange kunitetesha mbele ya watu juu sitamsikiza one ugatinda riu ithu taru generation ni ituri atwarerwo ni amami matinda ku makinegena riu ithu na ithu ri tukioya kacheo Njoroge ni twagirwo kumenya atiriri ciana iria turarera tha ici itingitike itihota gutika that inegene ciana iria turarera tha ici matitikaga inegene no ngirora west urore riu ciana cia thungu ku nikuo turorete ciana ici tiendaga inegene mendaga uguo renda kuga uge na toguo woiga riu ithuĩ twathia nginya mbere ya andu na kanitha-inĩ ni ukunegenerio kanitha ona toroka kong'o ngome mbere ya andu kanitha ciana ici tirenda maundu macio ona agima airitu marikitie high school guthiaga ukimoragia ati ukaikari kiu ni kindu kiiganu mwana ucio negere ngero uramuria kaikari umuigeire ha wa kumuhikia ciana ici tirenda maundu macio muciari wothe ni update na haria turi na generation ya tura deal now we are in the 21st century tiga gutinda kiuga ndauga indo icio ngore muthambitie nguo icio mureke ciurirwo ciana icio mucine riu tha ici ndungiariria ciana cia tha ici that kind of a language ithuĩ nĩ ithuĩ tweragwo ũguo and I'm sorry ndirakwĩra ũguo na ndio ngurubu-inĩ ĩyo yacio matindaga makiuga ngore indo icio hau ciana ici irenda uge atiriri muthambie indo icio marenda mu reason ni maraigua they have the power of reason ndakora ithuĩ tutiarĩ power ya reason angĩkorwo Njoroge nĩ tweragwo mwana nĩ kũgũrwo agũrirwo na tũgetĩkia nĩ agũrirwo rĩ na tũtiũria rĩ tha ici ũngĩra Wanjikũ waku mwana nĩ kũgũrwo ũgĩthi kũmuonia harĩa agũrĩ andagio nĩ ũkũmuonia ndagio ha no ithuĩ ũrĩa mũciari auga was gospel truth nĩ kũgũrwo bas niĩ tau nĩ ndetĩkĩtie nĩ magũragwo tondũ niĩ ndereirwo Naivasha taũni na hau Naivasha haitũ nĩ harĩ thibitarĩ Naivasha district hospital na rimwe ni twathitera mutumia ungi tukaingira ku batane tigona twana turia turindagwo twikiritwo tukirathi-ini niki kingiagiririe njitikie mundu athi akoya gake hau ukainuka nako kaema makiguraga twiri na amwe kamwe tigo hau riu ni mundu aguraga turi arenda no umenye nginya tutieciragia ati kanironire muciari expectant tutioi no riu aya they are full of information ni na ciari ni turenda riri mecirie ta ithui uguo twahenagio ri umuhenie guo asante Ann sisi tunajua shocking information about parents on teacher Jane kule Naikuru yes maundu maria moyo maitu aciari arimu moyo uhoro wa cia in fact aciari mangienda kuhandle ciana ciao muciari wothe urenda ku deal na mwana wake nyita mwarimu uri uthomithagia mwana waku dayo another shocking revelation atiriri today students who are banning schools are the children of the students who are banning schools like Bombolulu and Nyeri High in the 90s one kirugi wa Kafuko not really no rere ne era gwatirere mankedu ciana ici maundu mara mamwe cira ndakwira hakwaria ri turabatara kumahe guidelines na guidelines from the right people na tutie kunoga wauga ore uraugite last term ri tiga kuga ni woigire cokera tamu ino cokera rucio cokera gicoka mande na nie kungathia muno ndenda utinda kirwo ona nie ukwira nilisikia mam nimesikia kwa jamani nimesikia aciari aingi mona atire kireke ngitige tiga gutiga cokera no cokere maingi undu uri ongi no mwaka na ta bururi to style up uhoro utari tha ici turi uteti-ini waguikaraga twaingira TV ni twahingura TV turaroranga mutongoria muna ekurumanaga ngaku mutongoria muna agiegwikaga ona ngaku agana na marakarire macina rami nyura imagine farata ici irakuona thina muingi na thogoro cio wothe turerwo ukona andu agima aciari atumia na athuri ati tone marakara handu magiakie mwaki mukira wa farata akona mwaka makie mwaki marawakia rami iguru thank you kuonia ciana that rami has no value wa muraga jetikiria njugi atiriri wina undu bangite wa aciari amena mundu araigwa ikarirwo muno ni maundu make ma muci tondu matha maitu ni mathiru wina kikaro handu na aciari niku ugakorwo na githomo kitengela handu etagwo GMC Sunday GMC ni gitengera wakinya gitengera tauni ugithi rathi na Kajiado o haria muico he GMC garden ni hau ya waciuri murata wa Kamau waciuri ndi moyoptire riu hau GMC na hau niho tugakorwo na ngiri githomo generally kwaraniria tukurania nui mucia muturire na ni kwenda andu manyite atiriri ureri wa ciana nduri na expert
ate we aku mathekete wirage aria angi we ni ureri ithuothe ni tucanurane kau umenyete unjire karia menyete ngwire karia thomete ngwire na tukananie uhoro wa kuhinguragira TV tugakora atongoria makirumana tutingicoka twire ciana kurumana ni uru uhoro wa ciari gwa kurakaraga tha ici cioteti twikage urimu wa kuigira mwakira miguru rami turero ra cost billions tugathi gwakia ona ko ni mwaki tutiakie kando wa barabara tugakeria bara gatakati tucoke twire ciana mitugo miuru ni ithuĩ turamonia it's mankesi hali gitengera ko mukaje thaa cigana ni Sunday ni Sunday no mweri 21 mweri wa 11 tukanjia thaa 8 cia muthenya nikuo tugako tukiaraniria na aciari ari othe makiri guku na aria mahotete kuna ni aciari othe muciari kana mundu wake kana ni atumia kwina aciari muthuri na mutumia kwina muciari uria witagwo single kwina muciari uria witagwo widowed kwina muciari ungi witagwo divorcee no tene turona gandu ta me category ni cingimena mehia no riu haria bururi ukinyite na thi kinyite ri muciari ni muciari ni mwana no kana mwana mundu no kana mwana kuu kwi micuha kwi mathako kwi pool kuguo mundu noke kuna rehe atige mwana agika maundu ma ciana twaranirie githomo-ini haria GMC Gardens Kitengela kwa njia thaa 8 and you are invited ona kama uangitira ngogo yori tondu riu yo nake ni kana gake ndaukarekia no riri he kindu kingireke director he ndaka igire nyambe njurie ki wa muratha kiuria giki aciari ingi na ithu nitumenyerete wainuka gwaku mucie kwihura githuri kiuga ucio ndaju no mana ni araigua riu acoka gathia gathirete ni mwarimu we ujui dada babangu ni nani oje gutikiri urimu aciari menaguo ta wa guikaraga thi nyumba kwaririria mwarimu ta thaa ici ni makinya umuragia ka principal kau kanyuri ni kagorire gagoti kangi na niguo marehagwo peanuts umuciari ikare oi wewe mugima ni urahota ku accommodate what you are saying mwana uguo ramwira arao internalize tondu we okire muciari wake akinya cukuru aheti akore principal na kagoti okau ura describe baka akamenya kumbere guo we tuhundure agwo riu maundu ni macio aciari no mwaka tu style up tutige ku discuss yari micii akonu ureho age ungihokera ati atita gutiga wahura muiritu wa wiro coke mutigire kakenge iria riu mwarimu oikagira ciana mieri 3 na arimu ndiraugire maheo gitio last year ngai aratuonirie bata wa mwarimu turaheo ciana mieri 9 mwarimu 3 na tuheagwo 3 mwarimu 9 handu atucokeria arimu tuiretu na tuhe turacokeria arimu athuri na atumia we cannot handle our own children ithuene na mundu etikire kwirwo ni mwarimu ni nderwo ni mwarimu mwana wakwa ni muremi in as much as I am a counselor njitikire wa boy wakwa ni mwana ta ciana iria ingi na no ekiora ciana iria ingi ireka sabide ni kumathikara njira atiri tariwe kana ka class 7 kare uragire na karathikagwo muthenya wa ira tondu ni koire 200 duka-ini ene kerwo ni baba kana mamu onige kuhurwo ri karathikare ita nona ko hana icio nicio information iria mararuta guku thimu-ini no wiite no wike maundu mana mangi aciari no mathie hathara riu turabatara kwaraniria kiugo kia muico ni atiriri ni kubatara kwaraniria andu tumaranirie twaranirie ni tukuona anja no twakira tutikuona na thengio muno guku tondu ni mukiaranagiria twaranagiria na Kamau ni twaragia nginya ona kwa hiu harire mwa twarehe guest ya hiu hia kwa hiu hari tuka twaikara thi hara tukorania atiriri ndio gitugakuwa tumai atia na atumia mahe athuri karumu ga kwaria tondu athuri nao ri nimwe ni mang'urikire ni tondu wathie kwaria ri mutumia agakurehe tondu wa ruguru hara ta Kamau Kamau na kiuria kimwe tu ni ndo wa mathaa tondu ni mathaa ma Kimuri kundu kuigire guo kuhana ni Messiah Kimuri wa muratha ukugaga atiri ukenda we muceri ukenda kumenya mwana waku aria na mwarimu wake akuhe rugano ukumuria ciurire ku mwarimu hende yo mwarimu wathi ukumuria atiriri uramuona atia no kona open mind ati ona werwo mwana uyu ni ahana ni arahana kambuni iria enayo kamucie mwarimu ni aconnectaga mwana uyu akamucie ri agicoka guku kage tofauti he kaundu twamba kumuruta oima mucie riu we aba o research kaundu kau utanarugia kanua ati uge nie ndi uju na ndutawira kwa inoro no nie ndio ninjaragia na atongoria othe bururi uyu that has got nothing to do with mwana thikiriria mwarimu tondu we expert na thirikari na niwo kiaragia nao umere stakeholders a githomo maini kurudi arimu matio tinda magitwikirira ateti githomo-ini ateti ni moke haha awaruguru moke mutu tutindikane na
ciana cia rutira heko horo na ciari makiuga ni ndero ngugeithia muno ni andu aingi muno mekwiragira tondu mathaa maitu ni mathia twihira ria kimuriri reke ndio ukiria mathaa maingi very strong discussion ni mundu gitwa Pastor Charles Wellhim ndirona tweheria school moto tunyihie miaki cukuru ndinyitorera iga haya ugakaigia tago Linus Marangia kuria Kirinyaga njira kugeithia muno na mundu ngekajira uria murathere media drugs na substance na formation of gang school ro ginya kuhe andu kuingira homosexuality na gayism tutugeta kwa ndo mathaa itha wa ndithu kimui we no itherwe na ranjira nenda mutumia onge ni ahurirwo muno ni wake nyina wa tigana ke ni uria nguga ni atiriri when there is time reke turani atiriri responsibility tutekwaria no thaa ici twaruga maundu gwe twaruga uguo reke turani atiriri rori ya muciari he ciana niki tumiarie tuheane rori ria iheanagwo inyanya cia muciari he mwana riria turi ona time thengio imuno ni gukundita ngetha mundu kwenda gukuria tondu hendu marenda gukuria riri igogona riria kuri GMC ri rikaja thaa cigana na details nigetha amenye uria goka na thaa kuya thimu ihe namba ni 0726 527 438 chokera ringi 0726 527 438. Thank you so much. Muthe chuma na Ann Muratha murathimo ni Ngai thengio imuno ni kuhe kanya kau ti kawaida. Don't worry, you are our colleague na ucio chuma nake menya omuthe ni Ann Muratha tukwaragiria maundu megi uhoro wa nginya wendo cio akiambiriria uria tuonaga mucie ikarite wega ina wendo ri wathire ku thaa ici ndona ni ndiramenya kwi mundu gutiragira ri ndarenda mwana no gukwiraga ine mam hata nilikuwa nakwambia kama uri kiatuthie ni ndina mohoro nginya mathaa mugwanja salimia yeye thank you sade ni gogoyo ta nginya komisia ho ine titago kokuma asante sana